Murimu wa COVID-19 uria utarenda andu makuhaniririe niguo utumite thirikari gwika o uria wothe ingihota niguo kugitira arutwo matikarware mari macukuru-ini. Others who have rushed have had to walk backwards. The best example is the South African one. The fact that they opened does not put them in any place better than us because they have gone back. Children have died. Gitumi giki nikio gitumite thirikari irekererie ciringi bilioni 7.9 kuri ministry ya waki iria cia gwaka irathi niguo kunyihanyihia muhatikano wa arutwo. Munene ni aratuheire mbeca 7.9 billion cia gwaka irathi. Koguo kazi mtaani phase 2 nituraje tuka kuongerera irathi cukuru-ini. Munini wa minister wa miako na barabara Charles Higa aritie urire nake minister wa githomo George Magoha oigite itua riria arutwo magacoka cukuru riri mwako-ini ma president we mwene. Do we then decide to open because people are saying so? His Excellency the President must then decide himself whether he can take the risk, and I think perhaps you can guess what he's going to do, because he's going to look at what is happening elsewhere, and since he listens to professional advice, I think we are on a good path. Kwa ihinda riri nayo commission ya arutani bururi-ini ni TSC iri mihango-ini ya kurekereria arutani matura-ini niguo guthomithia arutwo mathomo maria maritabanagĩrio nyũmba-ini cia mĩcemanio ya mũingĩ gũkũ mawatho ma COVID-19 magithingatagwo. Ona gũtuĩka maya ni mathomo ma maũndũ ma mĩikarĩre no ti ma igeranio. Cukuru igicokereria mwaka ũkĩte ta ũrĩa gũtanyĩtwo, o mũrutwo agacoka kĩrathi kĩrĩa arĩ mũrimũ wa COVID-19 ũtanatuthũka. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.